Kameme TV. Vai mwene shireketie kwihanda wega hwaini uyu wa tariki 23 mweri wa Januari mwaka wa 2026 ni ihinda ria gukumenyithio ria bururi wa TIDA niguo onayo gikare we mundu umenyete reke tombe tomukire mamwe mama ria tuguthagathagiire hwaini wa umuthi. I want to tell those people who are giving us lectures about what we are doing with the IPO on Kenya Pipeline or Safaricom, they should spare us their political conmanship and intellectual deceit. We don't need it. President William Ruto gukirira mubunge wake Harold Ndindi Nyoro kumana na uregani wake wigie wendia wa shares cia kabuni ya Safaricom na Kenya Pipeline akiuga ni arahingisha muingi iguru rigi mitaratara iria ihuthikaga wendia-ini wa kabuni cia thirikari. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Thirikari kwanirira kwambika uthuthuria wa guthurima thuguri ya wendia wa uniform cia arutwo mathukuru-ini ma senior school. President akiuga kuri na uhotekeku kuri na arutani makoretwo magifora aciari niguo metongie o kiumbe. People have put in their hard-earned money, constructed houses which were washed away or are no longer inhabitable. So the question was, what should happen to these people? Na igoti rinene ria maria maturigicĩirie na migunda gwatha thirikari nene na ya kaunti ya Nakuru iria na yethere uikaro andu aria marathamio ni kuongerereka kwa mai kuma iria-ini ria Naivasha. Hata kiri undu tangaja maciono matemo ma riboti iria tugukorwo tugikunengereria na njira nyandando kuritwa ria kwa Kimani Wangũnjiri tugukorwo tukinyitania na Wangũi wa Mwangi ari muthathauri na njira ciiko twambiririe mohoro matura-ini. President William Ruto umuthi ni okireire mubunge wake Harold Ndindi Nyoro hamwe na aregania mendekithia ma kwendia shares cia kabuni ya Safaricom na njira nene riu akiuga riria mareka kana kiria mareka no kuhura uteti utari muthingi o riria thirikari irenda kana irendia Safaricom na itanya ria kuguna bururi. President Ruto nionekanire kurarakwo na njira nene ni miario ya Ndindi ya kuha wendia kana ya kuga wendia uyu kana ya kuregana na wendia uyu wa shares cia Safaricom toria turamenyithio thiini wa riboti ino. Thingiraini wa iregi muthenya wa umuthi nikuo President William Ruto itekete kurutira ndwara ciake kuri aregania kianene undu ri murakaritie na njira nene okioneka gukorwa ari uregani uri urikitie gutungio thuguri ya shares cia thirikari kabuni-ini ya Safaricom. Rolling out Nakuru. Haha Ruto okirira mubunge wake Harold Ndindi Nyoro atekuhithirira kuona Ndindi ni umwe wa atongoria aria makoretwo makiruta thuguri no mahitia. Ruto akiuga Ndindi na aria angi mararegana na thuguri no marakinyanira ona ngumo njogomu cia kiuteti. But you will hear some people saying, why are you doing this? This is wrong. The same people who told us, who agreed with us, let's do it. We're saying we're divesting a portion of Safaricom to raise money. They tell us, oh, who negotiated? Where is the committee that negotiated for the price of the shares? Really?
Mĩeri ya Ruto yarũra akĩoneka gwĩtaregania thũgũrĩ no mĩkora ya kĩũteti, akĩgweta atĩ matirĩ na ngoro ya gũtigĩrĩra mũkenya wa kawaida nĩ akũrwo mĩnyamarĩko-inĩ ya wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, wĩra ũrĩa augĩte ũngĩrutĩka oro na kĩgĩna ta gĩkĩ, kuona bajeti ya bũrũri na ngombo ti maũndũ mangĩhũthĩka ũmũthĩ ũyũ. I want to tell those people who are giving us lectures about what we are doing with the IPO on Kenya Pipeline or Safaricom, they should spare us their political conmanship and intellectual deceit. We don't need it. We want to move the country forward. This is not about politics. This is not about the next election. This is about transforming Kenya. Ruto nĩ areganĩte na mĩario ya ndĩndĩ ya kuga thirikari ĩrendia shares ici na kũbecũra ĩrengete thogora na njĩra ya wara. Rĩu Ruto akiuga gũkũ no gwĩcirĩria gũtarĩ na ũma o wothe. What is the process that has been taken for the buyer to be identified? What was the process? Can we get the government of Kenya, when they conceptualized this issue of selling our stake, which valuation methods did they employ? Who did they hire to do the valuation? Any public listed company, the tested, proven, transparent valuation is done by the capital markets. It's done at the exchange. It's not done in boardrooms or by committees. Kuona thirikari no yambĩrĩirie wendia wa shares cia rũhonge rwa maguta rwa Kenya Pipeline, President augĩte ndagũtigithĩria gwĩka ũrĩa wothe kwahoteka gũtigĩrĩra bũrũri nĩwe mathĩra kĩgĩna kĩiganu makĩria gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. With 350 billion, we are going to leverage and we will have between 3.5 and 4 trillion shillings to be able to run all our projects. Akili. Harĩ Nyakabeme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anĩrĩire thirikari nĩ kwambĩka ũthuthuria wa gũthũrima thũgũrĩ ya wendia wa uniform cia arutwo mathukuru-inĩ ma senior school, akiuga kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ kũrĩ arutani makoretwo magĩbũra aciari nĩguo metongie o kĩũmbe. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutwo arĩa mahetwo mĩeke ya kwĩruta kana ya kũruta wĩra neo internship rungu rwa mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi, President augĩte thukuru imwe nĩ irarĩhia mbeca itangĩtarĩrĩka cia uniform, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ciana imwe kwaga kũingĩra grade ya 10. Muthenya ũmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra arutwo othe a grade ya 10 arĩa mataingĩrĩte mathukuru-inĩ ma senior school kumana na itũmi mwanya maroke mathukuru-inĩ marĩa o mũrutwo etĩtwo kwambĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ ona matarĩ na uniform kana bithi na matikagirio. Ũmũthĩ President atĩtĩrithirie ndeto ĩno akiuga gũtirĩ na gĩtũmi kĩagĩrĩire kũgiria mũrutwo o wothe gũthiĩ na mbere na mathomo make. Akiaria rĩthingira-inĩ wa iregi rĩrĩa gũcemanĩtie na gĩkundi kĩa arutwo mathomo ma mĩako arĩa mahetwo mĩeke ya internship rungu rwa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi. Rĩu President nĩorotete arutani anene a mathukuru ma senior school arĩa makoretwo makĩendia uniform na mathogora ma igũrũ na gũcũngĩrĩra arutwo amwe kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao nĩ kwaga uniform. I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform. Even if they have the uniform for the junior school, they can transition to secondary school with that uniform as they wait for the parents to organize themselves. So we are going to work with all the stakeholders, the other stakeholders, to agree so that we don't erect additional impediments to access to education. President augĩte thirikari nĩ kwambĩrĩria gũthuthuria thũgũrĩ ya wendia wa uniform, agĩkwĩra yahota gũkorwo arĩ ngukumio ĩrethegea kũrĩa aciari makoretwo makĩbũrwo makiri ma mbeca nĩ arutani anene ũnyitanĩrĩire na ahũri biacara arĩa mendagia nguo cia thukuru. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Some schools charge as high as 38,000
for uniforms. Nĩ athiĩte na mbere kuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria ciringi bilioni 44 cia mahũthĩro ma arutwo mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ na ĩkandĩka wĩra arutani a kũigana, naguo gũtirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe kĩa arutwo kũgirio gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia bithi. Capitation that normally gets to schools a month or two after schools open, we made sure that capitation was available in school before our students reported in class. And we provided the highest amount, 44 billion. And therefore, if we have provided money for teaching, and we pay the teachers, and we have the classrooms, there is absolutely no reason why anybody would keep our children out of school. Hĩndĩ igongona rĩrĩ, President atĩrithirie wĩrutĩri wa thirikari yake kũgacĩrithia na gũkinyanĩria mathomo ma CBE arĩ njĩra ĩmwe ya kũharĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkanyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire waki-inĩ wa bũrũri matukũ-inĩ megũka, o ũndũ ũmwe na gũkũria taranda ciao kũgerera gĩthomo kĩrĩa augĩte gĩtirathingata ũhotani igeranio-inĩ ta hau kabere. Nginyanagia na rĩu makiri ma arutwo arĩa mararĩkirie ngirĩndi ya 9 makĩria kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa matirĩ marahota kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior school marĩa metĩtwo na marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mĩeke ĩyo. Akapata 66 points out of 72 na akaitwa Mang'u, which is a national school, but hakuweza kujoin sababu ya ile financial instability ambayo iko nyumbani. But tumechange shule tukampeleka Nanyuki High ambayo bado pia ni challenge kwa yeye kujoin. So tuna hope Elias anaweza pata usaidizi sababu ni a very bright boy na ako na hamu ya kusoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire atongoria kuma kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri akiuga nĩo marahahithirie na marenderia guoya andĩki a mohoro kuma ceceni-inĩ cia redio iria ithikagĩrĩrio kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri nĩguo matigekinyie ndereti-inĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe ĩrĩa ĩraharĩrĩirio kana araharĩrĩirie gũtabania nao mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen. Ona thengia wa ũguo, Gachagua ahinyĩrĩirie ndereti ĩno no ĩrathire na mbere na iramemerekio kũhĩtũkĩra ceceni cia nenda-inĩ. Itemi-inĩ rĩa kũhinyĩrĩria ũigĩrĩrĩki ũhũthĩri-inĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ makĩria kuma kũrĩ atongoria a kaunti cia rũgongo rwa bũrũri. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ araharĩirie gũtabania ndereti na ceceni cia redio iria ithikagĩrĩrio kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri nĩguo gũkinyia ndũmĩrĩri wega kũrĩ mũingĩ wa kaunti icio. No mũgarũ na matanya make ceceni ici iria nĩ cia kuma kaunti cia Mandera, Garissa, Marsabit, Wajir na Isiolo iramũmenyithirie gũkorwo ikinyita itemi harĩ ndereti ĩno, ũndũ ũrĩa Gachagua akuruhanĩtie atongoria kuma kaunti ici na gũkorwo marahahithirie na marenderia guoya andĩki a mohoro kuma ceceni icio. Kuanzia jana wametishwa, wameshurutishwa, wameuziwa uoga kwa sababu viongozi katika hizo kaunti 5 hawataki ukweli julikane. Wangetaka kuendelea kuwadanganya wakaaji wa hizo kaunti 5 ya kwamba wamekuwa marginalized na zile shida ziko huko ni kwa sababu wako marginalized. Na walijua mimi nitaeleza wakaaji kinagaubaga ni kwa sababu gani umaskini umeendelea kuenea, ni kwa sababu gani hakuna mashule, ni kwa sababu gani hakuna mahospitali. Ona thengia wa ndereti ĩno nĩ ĩrathire na mbere kũhĩtũkĩra ceceni cia nenda kuma kaunti ici, na Gachagua arakuruhania mathĩna marĩa mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũgeragĩra na gĩkundi kĩa atongoria anini aungumania arĩa augĩte nĩo matũire macokagia gĩtarũ kĩao na thutha thengia wa gũkorwo magaĩrwo mabilioni ma mbeca. Shida ya Northern Kenya as we speak today since devolution 2013 see your lack of resources is accountability. Tangu 2013 pesa ya devolution, pesa ya equalization fund, pesa ya CDF katika hizo county 5 wamereceive more than $1 trillion.
But when you go to the ground, kuringana na Gachagua, kaunti cia rugongo rwa bururi ciamukirite makiria ma ciringi tiririoni imwe kuma riria utamburukia wa mahinya wambiriirie mwaka wa 2013. Nona thengia wa kigina giki gutire tabarira cia uthii wa na mbere muingi wa gitaro giki ungirahira kuma kuri atongoria ao, noguo gitumi giake kuhinyiriria gukorwo na uigirereki. hatusisemi hii waheshimiwa wasijenge, hapana, ni haki yao, lakini si wafanye kazi nyumbani. Why are you building malls when there are no schools where you come from? Eh? Governor wa Mandera kwao nje, there is no school hapo nje. Mtu amenipigia simu, watu nasoma kwa miti kuliko hii. Hata kama ni pesa yako hii 2.4 unajenga maflats hapa, si usikilie watu ya nyumbani huruma, uchukue 50 million peke yake out of 2.4 hapo nje kwako, uende ujenge kashule kazuri. Iguru ria maya Gachagua ugite atongoria ya makoretwo makimukuruhania na kuhunjia uteti wake nduriri ta njira ya kugeria kurira ritana riake ria uigirereki, akiuga muingi wa rugongo rwa bururi na muingi wa Mount Kenya ni arata kuma tena na matire hindi magitikira kuhurithanio. Jamii yangu ya Mlima Kenya na Wasomali sisi ni kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara, sisi ni watu ya kujitafutia, sisi ni watu ambaye tuko na bidii. Sisi watu ya Mlima Kenya na Wasomali tunafanya biashara pamoja, na katika uchumi wa Jamhuri ya Kenya, jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya tunachangia kiwango kikubwa sana. Gerivotera Kameme TV, Jitago Mohora, Wagunya. Ni ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩria mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ icoho, ndũgathengie mũtambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge-of-your-seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ, nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. Itu rĩake nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Bibilioni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũndũrũme ũmwe kũhĩa nginyagia gũkua nyũmba-inĩ yake ĩrĩa ĩhĩrĩire, na gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩhotire kũhonokio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũtino ũyũ wa mwaki ũhanĩkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa mwana wa kahĩĩ ka mĩaka 6 kũhĩra nyũmba yao mwena wa Kĩawaroga Limuru na gũkua. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mũndũ ũgwĩtwo Njaũ wa Kĩnuthia arĩ na riboti ĩno. Nĩ kĩeha na kĩmako itũra-inĩ rĩa Bibilioni Limuru, mũingĩ ũgĩtigwo na ciũria nyingĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe mũkũrũ kũhĩra gwake nyũmba na gũkua mũtino-inĩ wa mwaki hwaĩ. Kũringana na arĩa maretĩkire mbu, moigĩte mwaki ũcio wambĩrĩria nĩ maramenyithire rũhonge rwa kũhoria mwaki rwa thirikari ya Kiambu, na ona thengia wa ngari cia kũhoria mwaki gũkinya na mĩtũkĩ,
mwaki ucio ni uramakiririe hinya. Bado chanzo cha moto hakijajulikana, hata ingawa wenye kijiji na pia akina chifu walikuweko na akina maafisa wa polisi walikuja, na bado kini hakijabainika. Oho ni matariirie mageria mao kuhonokia mundurume ucio hamwe na indo ciake ni mararingire ihiga kurumirira ruhuho runene ruria rurari kuo. Zimamoto wakati walipigiwa waliweza kuwasili na kuja kuzima moto, na nafurahia sana kwa sababu walifanya kazi nzuri zaidi, kwa sababu kama si wao hatungeweza kuzima moto. Na pia ningeweza kushukuru vijana wa Bibirioni kwa sababu wao ndio waliweza kushirikiana na wazima moto. Ingelikuwa si wao hiyo moto ingekuwa ikizimwo. Kurerikana mutigaire arari muthuri mukuru na araikaraga ari wika, muingi ukiendekithia honge cia ugitiri gutabania uthuthuria Baranginyo niguo uma kumenyekana. Hata mwenyewe alikuwa huko ndani na aliweza kuangamia huko, na hakuna kitu chochote kiliweza kuokolewa. Ningependa serikali iweze kufanya uchunguzi zaidi mwafaka ili tuweze kujua chanzo cha huu moto ni nini. Gukinyeria riu kihumo kia mwaki ucio gitire kirakurikana, indi maabitha ugitiri ni mambikite uthuthuria kwenjera kiria kiracungiriria mutino ucio. Mutino uyu uhanikite kiumia kimwe tu thutha wa mutino ungi ota ucio kuhanika itũra-inĩ ria Kĩawaro Limuru na gucungiriria gikuo gia kahĩĩ ka mĩaka 6. Ngĩgũithĩranĩria maria marahanika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na nĩ tũgũgĩcakaya na bamĩrĩ ya mũthuri ũcio na gũkĩhoya Ngai ahorerie ngoro ciao. Makiria ma mbeũ njĩthĩ 1,500 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi nĩ makũgunĩka na kothi itarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa kothi cia mwako wa Kamũkũnji kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF. Mũmbunge wa Kamũkũnji Yusuf Hassan augĩte mbeũ njĩthĩ aya makũgunĩka na kothi ta cia gũtwarithia ngari, kũruga ũgemu, gũcinĩrĩra oro ũndũ ũmwe na kothi ya gwĩkĩra mĩberethi ya gũtambia maĩ. Tutazidi kusimama na Yusuf. Hawa vijana na wasichana waliokuja hapa ni wale ambao mwezi wa Desemba walikuja wakajiandikisha, na wengi wao wakaambiwa kwamba watachukuliwa wachache, msipoteze wakati wenu. Walikuja vijana na wasichana 1694, vijana 1694, na wote tumewachagua na wote watasoma, na leo ndio wanaanza. Kati ya hao vijana naona wengi wao wanafanya udereva. Tumeweza kuwasukuma vijana wetu mbele kwa kazi hizi za mkono ambazo zipo wakati wote. Nilikuwa idle for like 4 years without anything to do, and then they just decided to come up and make us do something practical yenye itatusaidia. Alafu tena ujabagua ti wenye walimaliza shule na wenye wajamaliza. Yangu ya kushukuru, na hiyo roho yenye uko nayo usiache, endelea tu kutusaidia. Nilikuwa nimeapply fashion and designer. Niliamua hiyo juu niliona hiyo ndio maybe haina mashambiki mingi, hata nikipata mashini yangu naweza iplace palipopote pale, na bando napata kazi, napata kitu ya kutumia yani. Mutafariri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Joshua Nkanatha nĩ aheanĩte mũkana mũhiũ kũrĩ atongoria a wathani wa matũra arĩa mekũnyitĩkana makĩnyitanĩra na arugi a njohia kana a njohi njĩkĩrĩre mũkana, akiuga matikwĩrica rũcamio rwa watho gũtekũmakania gĩkĩro kĩao kĩa ũtongoria. Nkanatha arĩtio ũũ arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya kũnyabara mĩhang'o ya kũhũrana na njohi ngananie mwena ũcio. Ishapokea wimbo wa taifa. Riathana rĩa President William Ruto kũrĩ wathani wa matũra harĩ kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia no rĩthiĩte na mbere na kũrutithio wĩra ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri.
Kaunti-inĩ ya Nyandarua, mutabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Joshua Nkanatha atinda Kĩnyabara harĩa mĩhang'o ya kũhũrana na njohi ĩno ĩkinyĩte, kũrĩa athaganirie mĩcemanio na anyiti itemi matiganĩte. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, mutabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Joshua Nkanatha atinda Kĩnyabara harĩa mĩhang'o ya kũhũrana na njohi ĩno ĩkinyĩte, kũrĩa athaganirie mĩcemanio na anyiti itemi matiganĩte.